Hwaĩ-inĩ wa tarĩki 22 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024, na nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Kameme TV nĩ watinda wega mũthia-inĩ wa kiumia. Nĩ ihinda rĩa mũtambũrũko wa mohoro nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti citiganĩte iria tũgĩgũthagathagĩire, no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. He kept on saying that, please call my mom, call my mom. Na nĩguo njũkire ũmũthĩ na nĩma nĩ kĩratũ wakwa ũhurũkĩte. Mũndũ ũngĩ ũmwe gũkua kumana na nguraro iria aratũngirio nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ũrĩa watabanirio taũni-inĩ ya Nairobi, gũkũ gĩkundi kĩa Gen Z gĩkĩhĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kũhithũria njama ĩrĩa ĩratongorio nĩ minista ũmwe na gĩkundi kĩa ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũmũhũra na kũmũhaka ndoro. Njatũkano nene kwĩyumĩria ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa ma gũkũ ikundi igĩrĩ igĩtabania mĩcemanio ngũrani kũndũ gũtiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Kiambu ya kũririkana andũ arĩa makuire mũitũ-inĩ wa Lari. Na kambuni ya gũthondeka njohi ya EABL kwambĩka mũbango wa kũngania na kũhũthĩra rĩngĩ makĩria ma cuba mirioni 80 iria mathondekaga oro mwaka arĩ njĩra ya kũnyihia gas mũthemba wa carbon. Icio no imwe cia riboti iria tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thĩinĩ wa mũtambũrũko ũyũ mũgima wa mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ, mwĩroreri wa Kameme TV, na no ũgĩtwamũkĩre ona nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũgerera mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. No tũragĩkũnengereria riboti icio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũtambo-inĩ ũcio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamũca arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Rĩu twambĩrĩrie mũtambũrũko wa mohoro. Mũndũ ũngĩ ũmwe nĩ akuĩte kũrũmĩrĩra nguraro iria aratũngirio kana aratũngirio nĩ maabithaa a borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũratabanirio taũni-inĩ ya Nairobi mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Evans Kĩratũ wa ũkũrũ wa mĩaka 21 arakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa ateng'eririo nĩ andũ a wendi mwega arĩ na nguraro ciĩga-inĩ ciake cia ũciari thutha wa gũtuthũkĩrwo nĩ mũkebe wa rĩera rĩa kũruta maithori rĩrĩa rĩaikirio nĩ maabithaa a borithi makĩrongoreria arũrũngani a mũthenya ũcio, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Ngina wa Wandurwa. Evans Kĩratũ arogotirwo nĩ andũ a wendi mwega barabara-inĩ ĩmwe gatagatĩ ga taũni ya Nairobi na makĩmũteng'eria thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Chris Mũnene nĩ ũmwe wa arĩa metĩkire mbu ya Kĩratũ agĩtarĩria nguraro iria arĩ nacio ciĩga-inĩ ciake cia ũciari thutha wa gũtuthũkĩrwo nĩ mũkebe wa tear gas ĩrĩa yaikagĩrio arũrũngani nĩ maabithaa a borithi mũrũrũngano-inĩ wa mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ taũni-inĩ ya Nairobi. We tried all our best to add the doctors to come in aid. He was writhing in pain all the way from Kenyatta Avenue to Kenyatta Hospital. He kept on wailing and crying and holding his balls because they've been completely crushed. Ndagĩka ciake cia mũthia arĩ na ihoya rĩmwe tu, akĩenda kwaranĩria na mami wao Ann Wanjira ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa amũkĩrire riboti ĩno ya kĩmako. He kept on saying that, please call my mom, call my mom, and I was able at least to get the number for the mom and at least be able to reach out. Nĩ mwana wakwa wa mbere na thimũ ndĩrahũrĩirwo nĩ Haki Africa, maranjĩra nĩ batiĩ gũkinya Kenyatta nĩgetha njũke nyone kana mwĩrĩ ũcio nĩ wa mwana njũĩ, tondũ nĩ agĩkoretwo aheana namba yakwa before ahurũkĩte. Na nĩguo njũkire ũmũthĩ na nĩma nĩ kĩratũ wakwa ũhurũkĩte. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩtarĩirie ũrĩa gĩkuũ gĩa Kĩratũ kĩmaritũhĩire, magĩtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya ũthuthuria wa mwĩrĩ wake yambĩte kũrũgamio thibitarĩ ya Kenyatta ĩkĩenda ũthuthuria makĩria. Kuona marĩtwa ma mwana wao matiaheanirwo rĩrĩa akinyirio thibitarĩ-inĩ ũyũ. Hĩndĩ ĩyo gĩtambũrĩte mwĩrĩ na ũgakiuga nĩ waku, ndiũĩ kwĩrwo atĩ fingerprint nĩcio igathiĩ kũruta rĩtwa rĩake, no ũkaigua handũ hau harĩ o haritũ. Na rĩu ningĩ ona gũkĩrwo atĩ mbia icio no nginya ikorwo hau by Monday thaa 2, no ũndũ mũritũ naguo, tondũ ũndũ ũyũ nĩ ti ũndũ tũrakĩrĩgĩrĩire. Ngwatanĩro-inĩ na gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kĩa Haki Africa, bamĩrĩ ĩno nĩ yũrĩtie ũthuthuria mbaranginyo gũtabanio makĩenda kĩhoto kĩa mwana wao gũthingatwo. Ingĩenda kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩonekane, nĩ tondũ arĩ o wĩra-inĩ wake agĩkorwo nĩ mũtino ũcio. We have to unite and we have to be in the front line because the lives that are being lost, the blood that is being shed, is a pointer that justice needs to be fought for. Maya mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana gũkũ Nairobi meyumĩrĩtie na gũkũmithia njũragano ici, makiuga no megũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyĩrwo. Let us come together to mourn his death and to demand justice for all victims of state violence. He was a general, and generals don't just die. They use excess power and they have killed one of us. And for that, we will, and it is not just willing, we will go to Maandamano until it got over. Every Tuesday and every Thursday. Ihinda-inĩ o rĩu, makiuga mũthenya wa rũciũ nĩ magatabania igongona rĩa kĩririkano na kũhe gĩtĩo kĩa mũthia Rex Masai, ũrĩa wakuire thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Na tũgĩtigana na icio, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha o ya kĩeha, na nĩ atĩ tigai gũtũraga. Ĩno nĩyo yuma ndũmĩrĩri ya mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũcirithania wa igoti rĩa Makandara Monica Kivuti mwena wa Yatta, kaunti-inĩ ya Machakos. Famĩlĩ, arata hamwe na rũhonge rwa ũcirithania nĩ magwetire Monica ta mũtumia ũrendete andũ, ndararĩ na mũthutũkanio na ararutaga wĩra wake na njĩra ya ũcamba na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩkũranĩire. Nĩ igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũcirithania wa igoti rĩa Makandara gũkũ Nairobi Monica Kivuti mwena wa Yatta, kaunti-inĩ ya Machakos. Bamĩrĩ yake ĩtongoretio nĩ mũthuri wake Mũtimũ Kang'ata nĩ atarĩirie ũrĩa amũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa mũtumia wake, gũkũ akĩranĩra kũgeria kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigwo nĩ mũtumia wake na njĩra ya kũrora bamĩrĩ yake ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake. Ciana ciake ikiuga nĩ ciatigwo nĩ mũciari ũrarĩ wa bata mũtũrĩre-inĩ wao. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩhunjirio igongona-inĩ rĩrĩ nĩ thirikari ĩhotore kũheana ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa magoti, kũrĩa mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mwilu anĩrĩire kũngĩkorwo na mũndũ ũtarakenio nĩ wĩra wa acirithania ndakanae gũkorwo na rĩciria rĩa kũraga, na handũ-inĩ ha ũguo ethe kĩhoto na njĩra ya gũcokia cira riko, kuona nĩ gũkoretwo na njama nyingĩ cia kwenda kũraga acirithania matiganĩte. Don't kill us. Appeal. So why would we die for doing the job that God has given us to do? That Monica's baby will ever want to be a judge so that she can be killed like her mother was killed? Is that the motivation that we are giving her? Mwilu nĩ augĩte Monica nĩ atiga ithenya inene rũhonge-inĩ rwa igoti, kuona ararĩ mwĩrutĩri wĩra-inĩ wake ũrĩa ehĩtire kũruta na ũigĩrĩrĩki. Monica would have died any other way. In fact, had she died another way, I would still have cried as much as I have cried. But not with the pain that I'm crying with, because Monica was not sick. Mwena-inĩ wao, kĩama kĩa mawakiri LSK nĩ kĩũrĩtie thirikari gũthukĩra rũhonge rwa ũcirithania kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo kũhota gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na njĩra ĩgwete rĩrĩa mararekereria kĩhoto magoti-inĩ. We as politicians, where we sit, will work hard to to ensure that things will never remain the same. Thank you, judiciary, for standing with this family, but you're also standing for your country. You're standing for your country. This is the time for if anybody is sitting in their comfort zones, assuming life is normal in this country, you clearly are not appreciative of the environment within which you live. Hamwe na atongoria angĩ arĩa macakaire na bamĩrĩ ya Monica Kivuti nĩ gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, Senator Agnes Kavindu, MCAs matiganĩte gatagatĩ-inĩ kangĩ arĩa makũmithirie gĩko kĩa njũragano kĩrĩa gĩakuruhanirie mũcirithania Monica Kivuti mũthĩ wa kana tarĩki 13 mweri ũyũ igoti-inĩ rĩa Makandara. We want to say and condemn that act, and personally I will be issuing a motion of adjournment next week to discuss the security of judiciary. Of course, we ought to dispense justice from a securer place than a tent. Mũcirithania Kivuti ararĩ mũtumia wa wakiri Mũtimũ Kang'ata na nyina wa ciana ithatũ arĩ hamwe na mwana wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu na ahurũkĩtio arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 46. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na tũgakĩhoya thayũ mũingĩ kũrĩ bamĩrĩ cia acio maragĩtigirwo mũndũ gwĩtwo Kĩratũ ona ningĩ Monica Kivuti ũrĩa ũrakĩrĩ mũcirithania, tũkahoya thayũ mũingĩ kũrĩ bamĩrĩ ciao. Reke rĩu tũhũgũkĩre ũteti. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahithũrĩtie njama ĩrĩa ĩthugundĩtwo ya kũmũhũra na kũmũhaka ndoro na ĩrĩa ĩratongorio nĩ amwe a mamĩnĩsta thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Akĩaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, Gachagua augĩte njama ĩno noyo yahũthĩkire kũhũra ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kĩeha mũno kuona aingĩ a arĩa maramũhũra nĩ a kuma gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ĩmwe thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũhithũria ũrĩa atongoria arĩa marekuruhania nake makoretwo makĩguoyohio na kũrutĩrwo mĩkana. Ũmũthĩ nĩ atacũkirie ikinya mbere na ahithũria ũrĩa gũthugundĩtwo njama ya kũmũhũra na kũmũhaka ndoro kĩũteti ĩgĩtongorio nĩ maabithaa anene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Minister ũmwe na wa nyũmba ĩno rĩ, arathiĩte na haha Nyahururu, arathondeka irio nyingĩ, areta ma MCA 150. Mera rĩu rĩ, ndeto icio Gachagua araria, thiĩ mũhũrane nacio, muge ti njega, nĩ ũkabira. Arauga andũ maigananio nĩkĩ, andũ matirĩ maiganana. Ĩ ũrũmwe nĩ wa kĩ, ndũrĩ na wĩra, andũ maranyitana nĩkĩ. Mararĩa aramahe mũndũ 20,000 rĩ. Mekĩrwo mũhuko maramwĩra rĩu rĩ, ndeto icio ithuĩ tũtingĩhota gũtwara kũrĩ andũ ĩ, we thiĩ ũmere ĩ. Kũringana na Gachagua, njama ĩno ĩratongorio nĩ amwe a mamĩnĩsta thirikari-inĩ arĩa wĩra wao ũkoretwo arĩ gũthiũrũrũka icigo itiganĩte cia bũrũri makĩheana mbeca kũrĩ atongoria nĩguo mamũhũre kĩũteti. No akehĩta ndekwenyenyio nĩ ũndũ ũyũ kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhingũkĩte maitho na ũkona ũrĩa maũndũ marathiĩ. Rĩu ndĩronire ningĩ minister ũngĩ nyũmba ĩngĩ ĩkoragwo Karen yakomboreirwo Matiang'i nĩkuo ekagĩra maũndũ, nĩ yanengerirwo abange maũndũ ma kũgayania andũ, gũcambia Rigathĩ wa Gachagua, kũgayania andũ, kũhenia andũ, gwĩka propaganda. No wĩra ũcio wothe is a waste of time. Andũ aitũ nĩ andũ ogĩ mũno na nĩ ndĩretĩĩra andũ aitũ nĩ kũhĩga. Gachagua akiuga mũbango ũrĩa wahũthĩrirwo kũhũra ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku noguo ũrahũthĩrwo na rita rĩrĩ, kũrĩa ambunge na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makoretwo makĩhũthĩrwo kũmũhũra, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kĩeha kuona andũ a nyũmba ĩmwe makĩhũthĩrwo gũkanĩrĩra. Nĩ mũronire haha tũkĩhĩngĩcĩka tũkahũra mũthamaki witũ, ĩthĩ tiguo? Nĩ mũrona noguo rĩu ningĩ kũrekwo o mwana citũ o arĩa tũrahĩngĩcĩkĩte njĩra tũkahũra Uhuru wa Kenyatta, no cio ningĩ iracokanĩrĩrio kũhũra Rigathĩ wa Gachagua. Kana mũtirona? Nĩ mũgwĩtĩkĩra rita rĩrĩ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? No gatagatĩ-inĩ ka maya, Rigathĩ augĩte ndekũgũagũa harĩ mũrũgamo wake wa kũũria mũingĩ wa kĩrĩma ũnyitane ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria bata wa ũgai wa kĩgĩna gũthingata ũingĩ wa andũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ciana citũ na mũciĩhoere nĩ ciũrĩte njĩra atĩ tũkiuga nyũmba itũ ĩnyitane. Twaragie kimwe, tucokanĩrie maũndũ maitũ, tũtwarithie maũndũ maitũ mbere. O ciana citũ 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 nĩcio irahũthĩrwo kugĩrĩria atĩ kũnyitana kwa nyũmba atĩ nĩ ũkabira. Igũrũ rĩa maya, Gachagua nĩokĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa augĩte wĩra wao ũkoretwo arĩ gwĩthũnũrĩra akenya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa moritũ ma kĩmũtũrĩre, akĩmoria kũhumbĩra nda wona mahũna handũ-inĩ ha gũthiũrũrũka magĩtahĩkagĩra akenya arĩa makoretwo makĩgirĩka mũtũrĩre-inĩ. O mũthenya ũcio twarĩkia kuga bũrũri ndũrĩ na mbeca rĩ, ũkona mwanake akuĩte mbeca na makũnia araria ũrĩa kwe na aratahĩkĩra andũ gũtarĩ kĩndũ marĩte. Mũtikire kĩona ithuĩ twambe tũkĩrĩa kĩndũ ĩ, mũcoke mũtũtahĩkĩre. Wahũna humbĩra nda na mũtige mwĩtĩo na mwĩthũnũro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgathengie mũtambo. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia, na reke twambe tũmũrĩke riboti o ĩngĩ haha ya ũteti. Gĩkundi kĩa mbunge kuma Mount Kenya nĩ gĩteteire mĩrũgamo kana mũrũgamo wao wa kũnyita mbaru mũtaratara wa watho wa kĩgĩna mbunge-inĩ kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Ambunge aya arĩa mauma kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte thirikari ĩracaria mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩra kũhetũkĩra magoti. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria, gĩkundi gĩkĩ ningĩ nĩ kĩagĩire kĩene mĩto ya mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kũnyitithania kĩrĩma, makiuga gũtirĩ njatũkano oro yothe ĩrĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ igongona rĩa kanitha wa SDA Njororok kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩa ambunge arĩa maikĩirie kura ya gwĩtĩkanĩria na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ona arĩa mararegana na mĩto ya mũnini wa president Rigathi Gachagua ya ũrũmwe magomanire. Kerĩ ga kiumia gĩkĩ ambunge 204 nĩo manyitire mbaru mũtaratara ũyũ gũkũ nao 115 makiregana naguo. Hizo pesa mumeambiwa University, Moi University inataka 100 million, Nairobi University inataka 200 million. Hizo pesa zitatoka wapi? Sasa hiyo ndio inaitwa finance bill, hiyo ndio itafund katika budget hiyo ambayo tumefanya. Watu waambiane ukweli. Kaunti-inĩ cia Mount Kenya no ambunge atatũ tu mareganire na mũtaratara ũyũ ũmũthĩ arĩa metĩkanĩirie naguo makĩyumĩria kũheana itũmi. Mtu analeta sanitary kutoka ng'ambo, tutamlipisha ushuru ili tuache kuzileta kutoka ng'ambo, watoto wetu wazitengenezee hapa, waandikwe kazi na tuweze kuendeleza hii nchi yetu. Ambunge aya marauga thirikari ya President Kenyatta nĩ yatigire mathirĩ kĩhĩri marĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩamo gĩbatiĩ kũrĩhwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza rĩu makiuga ũngania wa magoti kũgerera mũtaratara wa kĩgĩna ndũrahatĩka mũingĩ hĩndĩ nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na motungata irarũmbũiyo. Our God is not a God of confusion. Kwa hivyo ule ako confused aende na confusion yake, sisi hatuko hapo. Oho marauga mĩto ya ayuthi kwĩyumĩria kũũria ciũria cigemania na ũhũthĩri wa magoti kũgerera mĩrũrũngano nĩ ikinya rĩega ĩndĩ amwe ao nĩ makũmithĩtie mĩrũrũngano ĩno. Niĩ handũ-inĩ handũ a Kiambu kũnyitithania Kiambu na Nyandarua kũgerera barabara ya Mau Mau nĩkĩo ndĩraugire yes. Kiumungu tumeshikana, au wanataka confusion au wanataka kwenda kushikana na wengine wale tumeshida, ni sawa, endeni tu, sisi tuko laini ya Mungu. Gũkĩrĩ o ũguo ambunge aya nĩmagĩire kĩene mĩto ya mũnini wa president Rigathi Gachagua ya kũrĩmĩra ũrũmwe wa aikari a Mount Kenya rĩu makĩmũũria atige gũthagathagia thirikari ya Kenya Kwanza. Kuna watu ambao wametokea wanasema tusipokuwa nyuma yao then we are not united. Nataka niseme we are united. Tuko nyuma ya president wetu na tutakuwa nyuma ya president wetu leo, kesho, kesho kutwa na tamu yake yote ambayo Mungu amembariki nayo. Sisi hatukuenda kule bunge kufuatana, sisi tulienda huko bunge ndio tupate maendeleo ya kulete hapa mashinani. Kwa hivyo sisi asianze kusema ati tumekatazwa kumfuata. Tunamfuata tufanye nini? Sisi tunafuata maendeleo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ndũgamano ĩgiĩ ũteti wa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria thutha wa ithurano icio gũtĩrio kwa rita rĩa gatatũ, ũndũ ũrĩa wambũrũrĩte ũrugarĩ mũingĩ gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyotera gĩturwa kĩu. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya nĩo marang'ethanĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ na o mwena nĩ wĩkĩrĩire nganja kĩrĩa kĩratũma ithurano icio citĩrio. Gĩthurano gĩa gwetha mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi kĩrabangĩirwo gũtabanio ũmũthĩ mwena wa Bomas, no mũthenya wa ira bodi ya ithurano rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wayo Anthony Mwaura ĩranĩrĩra gũtĩria gĩthurano kĩu. Rĩrĩ yarĩ rita rĩa gatatũ rĩu ithurano icio ciratĩrio, na ikinya rĩrĩ rĩa bodi ĩno nĩ rĩrambũrũrire marakara kuma kũrĩ arũmĩrĩri matanyihĩire 300 a gavana wa Nairobi Johnson Sakaja arĩa mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ nene cia kĩama gũkũ Nairobi. Tumeambiwa ati election ni kesho. Saa hii tunakaa chini hivi tunaanza kuona ati election imesimamishwa. Tunataka kuambia Mwaura kitu moja, chairman wa UDA, sisi wamama wa Nairobi tumechoka na umetuchosha. Bodi ĩno ĩraugire atĩ ithurano ici ciratĩririo nĩ ũndũ wa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũrĩa ũgatuithanio kiumia gĩũkĩte, no ajumbe a Sakaja nĩmekĩrĩire nganja itũmi iria ciraheanirwo magĩkwĩra kwaya gũkorwo bodi ĩno nĩ ĩrakungia wara. Tumekasirika sana kwa sababu hii ni mara ya pili kusimamishiwa election yetu. Yes. Juzi walitoa circular wakasema kesho tutakuwa Bomas. Leo tunaona cancellation kwa simu. Si nasema hivi, kama Kama bwana Mwaura amepatiwa pesa, ni vizuri atuambie leo. Yesterday 3 p.m. we got a court order. Then we suspended the elections. We had Team Sakaja yesterday. We told them the same. Today we've had Team Gakuya. We've talked to them. The matter is coming up on Monday 24th. Mwahu wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa onake ũranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩwonanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwa ithurano ici, na ona ajumbe a mwahu ũyũ nĩmarũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ici makĩonania kwaga kũiganĩra na itua rĩa gũtĩrio gwacio. Hawa viongozi ndio wafike mahali wamefika, wametumia pesa yao, na sasa tuambiwe kama chama haitutaki sisi, si wajinga, hatuwezi pigania chama kwa pesa yetu. We wonder why is this? We were ready and we have the numbers. We were ready, we have the numbers, and we don't know why these delay tactics, they keep on recurring. Uchaguzi lazima ifanyike, manake watu wamelipia. Hakuna mtu anataka refund ya hiyo pesa. Ajumbe aya maugĩte atĩ matigwĩtĩkĩra kũgĩa na mĩario ya kũiguithanĩria na mwena wa Sakaja atĩ nũ ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩendekithio. We don't want consensus. Wacha tuende kwa debe, upate kura zako zio utapata, at least utakuwa umejaribu. Next time uko na chance. I want to assure them as NEB currently constituted, we are here to give a free and fair election. I would want to urge our party members to be patient. Gĩtĩ kĩa Nairobi gĩkoretwo gĩkĩonekana kũrehe ũrugarĩ mũingĩ na ndũgamano hiũ ĩkehanda gatagatĩ ga Gakuya na Sakaja, ndũgamano ĩrĩa ĩracora ũthiũ wa njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kĩama-inĩ kĩa UDA, amwe a atongoria makĩnyita mbaru President William Ruto na angĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Abithaa ũmwe wa gũthima cai ceceni-inĩ ĩmwe ya macani ya itinga rĩa Makomboki nĩ aikĩtio ngono agĩkwĩrwo gũthoga ratiri ya gũthima macani, ũndũ ũrĩa ũrehete ngayũkano gatagatĩ ka arĩmi itinga-inĩ rĩrĩ. Gĩkundi kĩmwe kĩa arĩmi gĩgĩcirĩria atĩ kana gĩkĩendekithia gũthuthurio kwa ũrĩa macani makoretwo magĩte kiro thĩinĩ wa ceceni ĩyo. Kiumia kĩmwe mbere ya ithurano cia macani itabanĩtio guothe bũrũri-inĩ, njatũkano ya arĩmi nĩ yumĩrĩte itinga-inĩ rĩa Makomboki thutha wa abithaa ũmwe wa gũthima macani ceceni-inĩ ĩmwe gũikio ngono thikũ 3 hĩtũku agĩkũĩrwo gũthoga ratiri ya gũthima macani. Arĩmi a mĩena ya Ngũrũ-inĩ, Maĩri na Kangarĩ nĩmokĩrĩire ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa cai rĩa Makomboki makĩrĩcukĩra kwarĩra njama na karani ya gũthima cai nĩguo maiye cai wa arĩmi na njĩra ya gũthoga ratiri ya gũthima cai. O hĩndĩ ĩrĩa tũraiguire ũhoro ũcio nĩ tũramakire mũno nĩ kuona atĩ tũkoragwo tũkĩrutĩra factory wĩra handũ ha gwĩteithia ithuĩ ene. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũcio ũranyitĩkanire nĩ tũramakire mũno, na niĩ ta mũtumia wĩna tũcani tũnini takinyagia ona 200, ingĩtuĩka a kiro iria ndatua 200 nĩ ciaiywo o kiro 2 2, ngona atĩ nĩ haiyĩtwo kiro 100 he mbeca iria njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩoya. Ningĩ nĩ morĩtie honge iria ithũrimaga wagĩrĩru wa ratiri cia gũthima macani ithũrime ratiri ithimaga cai nĩguo cai wa arĩmi ũtige kũiywo. Tondũ kwĩna Ministry of Trade na wĩra wao nĩ ũcio, ithuthurie factory ciothe na macini icio ciothe icekagwo kĩrĩa kĩaingĩra na kĩrĩa kĩoima, tondũ ũngĩtwĩra thaa ici kiro iria igũrirwo center-inĩ nĩ 2400, no ngari wĩ bridge yaingĩria kiro 3000, wetha nĩwe manager rĩ yaingĩria 3000, kiro 600 cio kũrĩ ũ. Naguo mwaho wa arĩmi arĩa maranyita mbaru gũcagũrwo rĩngĩ kwa madirectors arĩa marĩ kuo nĩmokĩire directors a tene nĩ ũndũ wa kũingĩria ũteti sector-inĩ ya macani, makiuga karani ũcio ũraikĩtio ngono aracokire kũrekio na ndanakinya igoti-inĩ, na atĩ nginya ratiri ĩracukĩrwo gũthogwo nginya rĩu noyo ĩrathima macani, kĩonereria atĩ ndĩarĩ na thĩna. Ona ũndũ ũratũmakia nĩ ũcio karani aigirwo harĩa ha thigari agĩstepwo hau thutha wa mathaa maigana ũna akĩrwo athiĩ, na nowe even today ratiri ĩyo yanyitĩtwo no ĩragũra macani, karani ũcio no aragũra macani, kanyitwo atwarwo ha borithi atigire kũiya macani gũkũ kũragĩtuĩka nĩ aiyaga macani. Ũguo no tũtige kũhũra siasa. Cia gĩko na cia kũhakana ndoro. Arĩmi acio kuma mĩena ya Makomboki, Kanderendũ na Gatia-inĩ marokĩrĩra mĩnĩsta wa biacara na iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kimani wa Mugo makĩmũcukĩra kũhũthĩrwo na gũcogerwo nĩ directors a tene makiuga rũhonge rwa gũthũrima ratiri cia gũthima macani rũkoretwo rũgĩthũrima oro mweri. Thutha wa mũthuri tũraheire gĩtĩo mũno CC wa Trade Paul Kimani kuma Murang'a County kũmahobanĩria na thutha wa kũrorwo ratiri ĩrĩa arathimaga nayo ĩrakorwo nĩ ĩratũiya kiro igĩrĩ he gĩkabũ. Nĩ tũcaĩte mũno tũkeyũria maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere itinga-inĩ ritũ rĩa Makomboki Twĩna board of directors, twĩna management arĩa twĩhokeire wĩra witũ. Arĩmi aya nĩ meranĩire gũkanaumĩra na kũnyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte cia gũthura arũgamĩri a itinga rĩao, makiuga nĩ maranyita mbaru ũrũgamĩri ũrĩa ũrĩ ho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ, na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, no tũrathiĩ na mbere tũracokereria tũrĩ ona riboti ingĩ, ndũgathengie mũtambo. Kanitha kanitha wa Christian Foundation Fellowship Ruiru nĩ ũragwĩtĩra gĩthomo kĩnene mweri 23 mweri wa June mwaka wa 2024 2024. Gĩthomo gĩkĩ gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Wataalam Geti Mbili. Kiugo gĩkaheanwo nĩ Reverend Geoffrey Kinuthia na agathomithia maũndũ matatũ marĩa makenagia Ngai. Gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kameme TV kwanjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Kameme TV, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kameme TV na tũragĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ĩ haha kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kũrĩ na wongerereku wa ciana iria ciraciarwo cirĩ na thĩna wa meciria kana cerebral palsy thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Rahab Mũkami, ũrĩa rĩu ũtengemanĩtie ciũria thĩinĩ wa mbunge kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akĩenda ministry ĩno gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũteithĩrĩria kana mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. Mũkami augĩte atĩ ona thibitarĩ cia kaunti ya Nyĩrĩ cikoretwo citarĩ na ũhoti wa kũramata aciari arĩa ciana ciao cirĩ na thĩna ũyũ, na ũguo akĩandĩkithia thirikari ĩingĩrĩre na ĩheane ũteithio. Ũhoro wa ciana cia cerebral palsy nĩ research njĩkĩte na ngakorwo na mũrigo wacio thĩinĩ wa Nyeri County. Ta rĩu nĩ njĩrĩgĩte gũcemania na aciari acio kũrĩa Nyeri. Na warora andũ arĩa mena ciana icio nĩ tũirĩtu tũnini mũno, they are young mothers. Na mwana wĩna cerebral palsy rĩ, nĩ mwana ũkoragwo arĩ, it's not easy kũmũ handle na ndũngĩmũtiga arĩ wiki. And then those young mothers ona matirĩ wĩra, matirĩ wheelchairs. Thĩinĩ wa Nyeri County tũtirĩ nginya facility ĩngĩkorwo andũ acio magĩthiĩ nĩgetha ciana icio igekwo therapy. Ndawa iria ciana icio inyuaga dose ĩmwe nĩ makĩria ya 10,000. Nĩkĩo gĩatũma ndehe statement ĩyo thĩinĩ wa mbunge nĩgetha Ministry of Health ĩtũcokerie ciũria matwĩre nĩ tene mũndũ angĩagire mwana wĩna mawathe eragwo rĩngĩ nĩ kũrogwo kana ũkambĩrĩria kũmenwo thĩinĩ wa itũra. Na mũndũ ũrĩa wĩna mwana wĩna mawathe rĩ, andũ matimwendete. Na mwana wa cerebral palsy, it is not like any other disability tondũ mwana ũcio nĩ kuohwo no ohirwo tondũ ndakoragwo akĩmenya. Koguo nĩ ngoretwo na those young mothers thĩinĩ wa Nyeri County na nĩ njũĩ challenges iria maragerera. Mandagĩtarĩ makorwo marĩ available onakorwo nĩ ta Nyeri General Hospital. Then ũhoro wa ndawa, ũrĩa ndawa cia HIV iheanagwo tũhũ. Ciana cia cerebral palsy ciambĩrĩrie kũheo, aciari acio maheagwo ndawa na tuone nĩ atĩa mangĩteithio na thirikari ĩmenye ũrĩa ĩngĩmethera kit nini ya kũhota kũ maintain ciana icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndarĩkirie kũ discover, you know ũhoro wa cerebral palsy nĩ problem ya mwana ĩ developaga arĩ age, arĩ ũrĩ during arĩ pregnancy, mwana rĩngĩ brain yake ĩkaga gũkũra ũrĩa yagĩrĩire na backbone yake. Ũguo still nĩ ndĩrenda gũthaitha the young mothers, the young teenagers mothers, magerie mũno ũrĩa mangĩka, magathiaga thibitarĩ mbere. Mbere ya nda ĩkinye mĩeri 3 nĩ wega mũno gũthiĩ thibitarĩ kũrorwo tondũ ũngĩkorwo hena supplements mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũheo, rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ nacio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, koguo mwana ũcio brain yake ĩkĩyũmba rĩ, ĩkeyũmba ĩna thĩna, kana mũgongo wake ũkeyũmba wĩna thĩna. Ene shares kambuni-inĩ ya Embakasi Ranching no mathiĩte na mbere na gũkenerera ũtonga wa directors magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Mwangi wa Wanderi makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 50 makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ. Makĩaria hĩndĩ ya meharĩria ma kũheo taito cia mĩgũnda yao shareholders aya nĩ mokĩrĩire directors a hau gabere makĩmakungĩria wara kana nĩ kũmakungĩria wara mĩaka mĩingĩ na makarega gũthikĩrĩria mateta mao. Na hii inakuwa ni dokumenti yako ambayo utaishi umewekelea hapo, wasema kuthibitisha wakili lazima twagũrire mũgũnda ũyũ mĩaka ya 1970s na kinya rĩu tũthumbũrĩtwo mĩaka 50 ona ndimenyaga gũthiaga atĩa tondũ thĩ na wĩyathi rĩ no ĩrekererio akora ta acio mendagia kĩa gĩaku magakũhũra ona matiũĩ kana nĩ magatinda magĩkwĩra rehe 100 rehe 20,000 rehe 200 na nĩ ũkora. Tũteithĩtio mũno nĩ ũcio chairman wa mũcemanio nena CL12. Tũtingĩringithania wathani ũrĩa warĩ na kũrĩa mbere kana ũtongoria ũrĩa ũrarĩ hau mbere tondũ ũcio gũtirĩ ũteithio tũrateithĩkaga. Maita maingĩ ona nĩ marĩa twathiaga wabici ĩrĩa rĩu tuoĩ ya Embakasi Ranching tũgathiĩ kũhũragwo na twakoraga borithi ciarĩte raini atĩ ona ngari nĩ twetigagĩra kũhũthĩra ngari citũ. No ũmũthĩ ũyũ tũrathiĩ na ngari citũ tũgoka tũgacipaki wega. Twanarara nginya kũu parliament ũtukũ mũgima, tũgathiĩ parliament, state house, tũkaga gũteithio ona atĩa. Mĩaka hakuhĩ, tũikarĩte hakuhĩ mĩaka 50. Tondũ ndakwĩra ndagatire mũgũnda ũyũ mwaka wa 1975 ona ũmũthĩ. Mbeũ njĩthĩ rĩu marĩ na mweke wa gũkũria taranda ciao ũndũ mangĩhota gũcihũthĩra gũthondeka mbeca cia kwĩyandĩka mawĩra. Ũndũ ũyũ umanĩte na ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo nĩ University ya MKU ĩrĩa ĩrarongoreria arutwo a university arĩa rĩu marĩheagwo mathomo nginyagia ma ũrĩa magũkũria taranda ciao. Vice Chancellor wa MKU augĩte atĩ arutwo arĩa magwĩkuruhania na mũbango ũyũ nĩ magũkorwo na mweke mwega magĩthagathaga nginyagia kũingĩra mawĩra-inĩ gũkũ. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya thenema gũkũ Kenya KFCB Akiuga atĩ bodi ĩno nĩ ĩharĩirie kũnyitĩrĩra taranda cia mbeũ njĩthĩ na nĩ ĩrathondeka mĩtaratara ngũrani. Kwa sababu tumeona hata watoto wameanza kutoka na wamejijua sasa. In fact, wale ambao wanaenda kwa tabia za madawa kulevya, they are, it's unfortunate wako hapo, lakini academy kama hii itakuwa an opportunity kwa sababu wenzao wakiona wengine wamefaidika, mtu atajiuliza swali, mimi nitajiweka kwa shimo kweli? Na yule mtu nimeona yeye ni rika yangu. Na rĩu reke tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkoragwo tũkũharĩrĩirie oro mũthia-inĩ wa kiumia kana mũthenya wa Jumamothi ĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwandĩki witũ gĩtagwo wa Wanjikũ nĩ atũharĩirie riboti mamirioni ma cuba cia njohi ndũrũ cituĩkĩte njorua ya ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũgwati kũrĩ mũndũ na mahiũ kuona ithũkangagia kana itihũthĩkaga rĩngĩ. Na arĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũgwati ũyũ, kambuni ya ũthondeki wa njohi ya EABL nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũngania na kũhũthĩra rĩngĩ makĩria ma cuba mirioni 80 iria mathondekaga oro mwaka arĩ njĩra ya kũnyihia gas ya carbon. Gĩto Wanjikũ na riboti ĩno. Ĩno nĩ mbica ya cuba cia ngirathi mĩtaro-inĩ matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩ wĩingĩ wacio cuba ici cia njohi ndũrũ cituĩkĩte ũgwati kũrĩ mũndũ, mahiũ na nyamũ cia gĩthaka. Watu wengi hawana viatu, wanakanyaga hizi machupa, wanakatwa, wanarudi kuja kushonwa kila saa hapa. Kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Kenya Breweries nĩ ĩmwe ya kambuni iria ikoretwo ikĩhũthĩra mamirioni ma cuba ici mĩhang'o-inĩ ya wendia wa njohi. Kwa mwaka ũmwe hihi cuba icio cia spirits nĩ tũthondekaga cuba cingĩkĩra hihi mirioni ta 80. Peter Kamau, abithaa mũnene kuma kambuni ĩno, nĩ ahithũrĩte nĩguo kũhukia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ cuba ici, nĩ marugũrĩtie mũbango ũtambũrĩkanĩte ta Rudisha wa kũngania na kũhũthĩra cuba ici rĩngĩ. Kũrĩ mwaka ũyũ rĩu twanjĩtie nĩ tũcoketie cuba between 17 and 21 million, na ũrĩa tũrenda the target kana ũrĩa tũrenda gũkinyanĩria nĩ atĩ tũkĩrĩkia mwaka ũyũ kana ũyũ ũngĩ cuba icio ciothe ciakinya 80 million nĩ iracoka gũkũ kĩganda na ikeherio kũrĩ environment, na iria cia gũkrashwo igakrashwo igacokio kũrĩa kĩganda, na iria cia gwĩkĩrwo njohi cigekĩrwo nĩgetha tũnyihie impact kũrĩ environment. Kamau agatarĩria mũtaratara wothe wa kũngania na gũthambia cuba ici. Program ĩno ya Rudisha tũreta Rudisha ĩracigĩra kũrĩa irĩ kuma mĩciĩ-inĩ, kuma irabu-inĩ, cikonganio cigekĩrwo kĩrĩti-inĩ ta ya njohi, igacoka ngari cigatũmwo kwa distributor kana kwĩ agencies cikoya cuba icio, na amwe nĩ marathambia iria mangĩhota gũthambia, ingĩ citirathambio tondũ nĩ igũka kũhota gũthambĩrio gũkũ fully. Igacoka igatwarwo cleaning kwĩ washer. Washer ĩyo ĩgathiĩ ĩgathambia cuba icio ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũthambio nĩgetha ithere na ikorwo ci hygienic kũ package njohi. Ciauma washer-inĩ cigekĩrwo cases rĩngĩ, cigatwarwo packaging line. Packaging line nĩ mũtambo wa kũthondeka njohi, na ciakinya hau mũtambo-inĩ ũcio ĩkoragwo ĩhana ta cuba o ĩrĩa ĩngĩ ta njerũ. Oigĩte iria citakinyanĩirie ikĩro cia kũhũthĩka rĩngĩ cithondekaga indo citiganĩte. Na cuba cirathiĩ ongorwo ndĩragĩkinyĩria ikĩro nĩ ĩrarengwo ĩgatuĩka ngirathi ya gũkĩnyua maĩ, kana ĩgathondekwo ĩgatuĩka kĩndũ gĩthaka ũngĩkĩiga ta flower vase kana ta kĩndũ ũngĩgĩkĩra ona ta toothpicks kana kĩndũ ta kĩu. Ũngania na ũhũthĩri wa cuba ici nĩ njĩra ĩmwe ya kambuni ĩno ya kũnyihia ũrekereria wa gasi ya carbon rĩera-inĩ. Glass is one of the materials that really uses a lot of energy to be manufactured. So by not manufacturing or manufacturing less glass bottles, we reduce the carbon emissions. Our biomass steam plant here in Nairobi, we have one here in Nairobi and we have one in Kisumu. So what that does, it's one of our largest programs that is helping us reduce our carbon emissions, because now we are not reliant on heavy fuel oil, which is a big polluter to the environment. We are using agricultural waste. We use things like sawdust, we use rice husks, we use macadamia shells, we use cotton hulls, and we burn those to create energy to burn the boilers that make our brews. Abithaa mũnene wa ũkinyanĩria kambuni-inĩ ĩno Waithĩra Mwai oigĩte kĩoneki kĩao nĩ kũhukia ũrekereria wa ngasi ya carbon gũkinyĩria mwaka wa 2030. Around the area for carbon, which we know carbon is a big issue for us, with all the climate change that we are seeing, we are doing quite well. We've reduced our carbon footprint, and our carbon footprint for last year was around 30,000 metric tons of CO2 emissions, which you can hear is quite a bit, but it has reduced, especially because of the biomass steam plant. Na ta ũrĩa ũngania na ũhũthĩri wa cuba cia njohi ya mũhũyũ ũgacĩrĩte, KBA ĩrongoreirie kũnyihia ũgũri wa cuba njerũ cia njohi ndũrũ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Cuba cia njohi ũrĩa cikoretwo cigĩcoka nĩ icokaga almost at 75%, tondũ gũkĩrĩ cuba cigũikara kũrĩa nĩ ũndũ wa iria cia irabu-inĩ ciĩna njohi. Ũguo harĩ o cuba cikarĩte gũkũ gĩkaganda, iria ciĩ barabara igĩtwarwo distributor, iria ciĩ distributor na iria ciĩ kũrĩa irabu-inĩ. No at the end of the cycle, kana nĩgetha ithiũrũrũke na ĩcoke gũkũ, at least nĩ tũcokagia cuba between 60 and 75%. Ici cia spirits noguo tũra target atĩ nĩ igacoka ciothe cithiĩ ithiũrũrũke na icoke gũkũ kĩganda. Na the main objective, as I said, nĩ atĩ cuba icio itũire citeagwo kũrĩa kwa takataka, iria ingĩ ikoywo nĩ andũ arĩa mathiaga gũthondeka njohi njũru, na macio maũndũ mothe nĩmo maratũma twĩke ũguo tũreka, nĩgetha tweherie cuba icio kũu, tũrore environment, to create employment, na tũcoke tweherie cuba moko-inĩ ma andũ arĩa marathondeka njohi njũru. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na rĩu kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Gĩtaũ wa Wanjikũ, tũkwamba gũikĩrio oro hanini tũgĩcokereria tũgũthiĩ iharo-inĩ nakuo tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Ndũgathengie mũtambo mwĩroreri. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe nimwasikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, nasikia uchungu. Hau, hau, hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. Maũndũ maingĩ no macenjie mũtũrĩre-inĩ waku ũngĩeheria mawatho maya mothe ũgeragia kũhingia hĩndĩ ciothe na wĩrirĩrie kwenda Jesũ mũno makĩria. Ngai arenda wamũkĩre wendo wake, nawe ũreke wendo ũcio ume kũrĩ we ũcoke kũrĩ Ngai na ũitĩkĩrĩre kũrĩ andũ arĩa angĩ. Endaga Jehova Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na hinya waku wothe, na angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũrĩkoraga nĩ ũreka maũndũ marĩa arenda wĩke. Mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo. Endaga Ngai, endaga andũ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagĩra na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa mathako, reke tũmũrĩke imwe cia riboti iria tũkũharĩrĩirie. Timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa gonya ya athaki 7 mwena wa airĩtu Kenya Lioness nĩ yandĩkithirie ũhotani mũnene wa pointi 31 harĩ 5 magĩthaka na timu ya bũrũri wa Samoa ngucanio-inĩ kana ngucanio-inĩ ya mbere ya gĩkundi kĩa A mbĩtĩka-inĩ cia Olympic Sevens iria ithakĩirwo ũmũthĩ kana ithakirwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Monaco bũrũri-inĩ wa France.